Niba marito makwa itagwa Cicily Wanjiku wa Munene. Niguo. Mete okura murinduko. Njugite gukuthoma uboro wa ngirigaca. Niguo. Na hihi riria ri woka guku hihi kuria murindiko mukorwo mukuritie ki? Kwa gitu tukuragia mira, mucere na mbembe na mboco cia miciri. Good. Warikia guka guku ri hihi tatutaririe mucere ni ukorwo wika wega na kuu kwanyu na hihi riria mwakuria mucere ukoragwo gikatia? Mucere gwitu murinduko tutirona ugikagatha kumwea tondu gwitu mwana wa murinduko tari kura na thina wa mai turagite mai uko mwana yumite ona kwa mateketha mucere mai tari umaragite kundu kwothe yani gutikundu kuraina mai tondu na guku nitukiwa mundu mwene kanara wakagitura araburagira mucere wake mai na nduthi mai magite na makaga nikio aratura arike mucere wake utareka wega ona nikio bana ogu nikio riu bana banite gundu athina wa mai muthenya umuthi mukire guthoma ki na hihi muno mukire kurorereria ki? Tukire kuthoma uboro wa ndawa ya gukuria mimera ta mucere ndawa kubira mucere ndawa ya kububira mboco na mbembe niguo no boro wa mbembe ria twagire kubanda gitu murinduko ria tutathiete ithomo tukaba tukimenya ndawa ya tungibubira iria agirire gukorwa ibinda ta turabanda twagire kubanda na bataraitha oriku na thutha wa mbembe gukura twagire kubura ndawa iriku niguo ikorwo ikithi stage kwa stage. Gitagwo kinyua na guku tukurikia kindu gitagwo cucumber. No horo wakio ni giciaraga na ihenya na arafu ni kibanga matunda maingi ku compare na cucumber kile kiaro ya kawaida supermarket ya kawaida. Pia niko na shelf life nene yani wa gikuria wa getha ni giikaraga makiria compare na cucumber kiriko kiu kingi. Hihi giki gikorwo gigikatia na giki nenehete niki? Size ya cucumber yendeka tino nene oguo he size ira yendeka ya kwendio iria ikoragwo njega muno ya kurugo no iki ni undu wa mathomo nikio giteanagethwo no he size ira size karakendeka ni ukonia kanini ikauna kendeka kafiu ndikanenehe muno nigetha tikathũke gitigago gitari na cama na gitigago gikurite njega ya kurugwo. Twagirwo kurwa na white fries atia? Kindu kia mbere he mathaa ma gutaget white fries na uria ihuragwo ndawa. Gutaget white fries ufati kumitaget mathaa ma rucini hinde itari ratuika active few. Niguo. Uhoro wa ndawa hena ndawa twinayo njega muno itagwa Closer. Closer ni ndawa ya kiriu na ina maundu mathatu irutaga wira namo. Kindu kia mbere he njira itagwa contact kiria ikuhutia ni ikuraga. Kindu gia kere he kindu gitagwa translaminant effect ya wahura mwena wa iguru ni gupenetrate mwena wa kianda na pia ni systemic. Ni kuga wahura ndawa ni gutonya system-ini ya mumera ona gatambi karia gacoka gukathutha no karikora hari na ndawa uguo no kari kuwa ni ndawa na kari uragwo ni ndawa iyo. Ufati kuhura ndawa umihure mwena wa iguru fiu ucoke uhure na guku thi tondu tunyimfu twa white fly twihitha na guku he stage ya white fly tagwo nyimfu na ni yethukagia mimera muno ufati kumihura na guku thi nigetha uti kumatageti wega na pia ndawa ni systemic ni guteithio na ando tira iguka thutha wa kuhura ndawa iyo ni kuragwo. Ungienda kwira andu aria matanoka githomo atia? Rucio matigati kana inde maraigwa githomo kingi matikanatire. Niguo. Thengio muno. Endelea na wira mwega uraruta. Riria waigwa kwina githomo itikira gukorwo kiumira nigetha nawe goko ukahota kumatha ugi uyu na arimi aria angi. Ona ningi ri ukahota gucenjania meciria tugaga networking ni kuhota guguteithia. Muthungu augire atiriri show me your network and then I'll show you your net worth. Riu ngienda kumenya atiriri mutithi mucere uramutwara atia? Mucere tiratutwara uru no ni urakiagite mai no kuma mbura ira ni urariukire ukoneka tumaketa tukutu kwagira no tutatu guthie tukiagagira na riu ta hihi tari muthenya wa muthi thutha waku wa guka githomo gikiri wateithika atia we wita murimi muno tondu mbei ya batarisa no ria tuonaga na batarisa iri tukuragire ci mucere twaciura kundu guku kugu ni twathoma muno tondu ithu andu ma muya turariganagirwa ni batarisa twathio gukugura no muthi twamenya na kuona practical twamiona aria moka guku ni twathoma kithomo kia batarisa no nyende kemiti ana kebo ni atukani muno tondu ndawa cia batarisa cia ng'ombe nda tuona ng'ombe no ru twamenya gira tukaba na nyenda thoma nguku ndikagura nyama ringi niki ndakimenya uri oro wa nguku matumbe na nguku na njui ndawa ciothe ndakite mutumia wakwa tongirisi wa mbui ninguriganiro kaba tokire na tondu kuna kithomo tukia tongionganira uge munene muno no nyendoka ningumuteithia kemiti thank you na kamuda kanini ndinako guthikure ma ohanini gutwara na hari mitwa hari tusukuma tuspinaci ona karia wona gekega hadre ni wone umithio wa rucio niguo family yakwa icoke ya kuhuna riu aremi aitu nao meciragia uremi ati no ririo ngikorwo na kimugunda kinene aca kimiti uremi ni strategy
urimi ni strategy tondu tarua andu a hydroponic ona ino ni space nene muno ya kurima mboga ciaku so riria waumagara uguo hari thabari icio twikaga icio wild and farm safaris tuthiaga tugathomithia arimi magacoka guku bururi witu mari andu oge muno ona kana ona to uguo ona guku gwitu kuri andu mathiite na mbere urimi muno wa mbere ndamenya ati kindu kiria gitumaga andu marie thina ni uguta uguo ni tondu ona ungikorwo wina ga space kanini ni ukuhota kuhanda indo nyingi utukanitie na ukonaga gia kuria na indo ingi ona tuona guku ni indo ungihota kwendia na ikuhe mbia nyingi muno uguo na guthina ni kwenda kwa mundu tariu ni turathimira andu tiri angikorwo mundu aregwatagia migunda ndirauma kindu riu ni tukuruta tondu muthungu uria wibara ndero montekaga atia ari magaina nathi mwaka na ungi na riumaga riria uriga tutingihota kurima mbembe citu guku ciume injeka miaka yothe. That is exactly the position. Mawira ma kwandikwa ma turandikwa mothe ni manina tutingiganira tu ithuothe no tuiganire mugunda tondu kithaka no katukuthira mbere na gukiuna na gukithondeka wega na ni tukuru ona tutekurima kundu kunene muno tukirimaga wega scientifically in fact urani ndio bandu banini na umundu wothe ne kuona gwa kurima na tuongerere maciaro na tuikare wega twaririe ndio guku riu reke ndiurie gwirire guku kindu kiria kiingi ni guthigina